Riria mundu ahingura wabici kigina kiingi kihuthikaga marihi-ini ma kugura indo cia wabici iyo undu uria ugucagia othuria aingi thutha makiria hakinya ni kuriha mbeca cia o mweri cia nyumba undu uria ucungagiriria biacara kugwa makiria ingikorwo ndirathondeka baita. Korana na Benjamin Gacie uria urehete kihonia gia thina uyu ni amwe aheanaga motungata ma wabici na thogora wa thi kuringana na mathaa, mithenya, ciumia ona kana mieri iria muonjoria o wothe arenda kuhuthira wabici yake. Twina uria mangikurukia cost ciao cia aruti a wira, cost cia space cia rent, cost cia internet niguo riu nari magikorwo na baita nene mahote gutherema. Oho no aratutariria ati ti aingi mena umenyo wa kuiyukia mweke wa kuhuthira utungata wa wabici cia muthemba uyu. Ungira mundu virtual office akwiraga ni akuragia uguo ni kuga ate uguo ni kuga ndigukorwo na wabici, koguo turageria kumonia na kuma educate na kuma inform ati hena uria mangi save mbeca uguo wauga biacara itagithondeka baida ti biacara. Na kuri we utete mwihoko ni wagi wa wira tikiriria kiugo kingi gwaka. Ithuothe tutingiandikwo, thirikari ndingiandika andu othe aria mekuo, koguo angikorwo mundu ena idea kana kindu onaga kimukenagia kana kindu ahotaga gwika no tumurie acenjie meciria make handu hakuga ati athie agacarie wira andikwo, no tumuteithie ambiririe wira wake. Thengio muno. Gacie Benjamin uria niwe murugamiriri munene wa wira uyu wa Target haria witikio wake ni ati gutiri wira no ri kutangikorwo githie no twike wa gutherema, fata ni kuiyitikia na gwikirira kio thiini wa wira uria uraruta. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria kuma guku mwena wa Nairobi, njitagwo Jenga wa Wambui.